Kindu kingi riu kwi mafans maitu. Mafans maitu ni matie gutuhura ithuothe. Tondu ni turarumio muno. Wekira kaundu social media. Warumo ta ngui hau. Kinyo karigo kohiteirie hau. Sa. Kwa sana. Yes. Koretwo hana atia? Ngoretwo ndi sawa. No ndiratindika. Makiona ndiona afya. So maundu tunaona pia luku ni safi. Match kutoka kwa nywele. Hapo sasa. Kazi bado nachapa, ngangana, unajua mtu ni kungangana. Yes. Rwimbo niki utarekereirie na niguo tugietereire. Rwimbo tha ici kwina ng'aragu kidogo. No twina audio turekereirie YouTube. Koguo ciekwa maybe kutoka next month. Nitakuwa nikiachilia video. Niko na kazi mpya mzuri sana. Mingi. So maybe tungependa kujua wewe kama mwanamuziki ambaye labda ulipata kuingia pale kwenye industry ukiwa young. How has the journey been for you? Journey imekuwa mzuri. Mimi Kenya ninavaa, Kenya nakula, natumia music. Supportive nimepata kutoka kwa mafans wangu. Wamekuwa kinishikilia na maombi. Socha niseme jani ya music jakuwa ngumu kwangu, imekuwa tu easier. Nashukuru Mungu. Wow. Nigukoretwo na tu issue tuigano na especially ta mathina ta ma copyright na maundu mahana uguo. Riu nie no nguria atire wita musani especially you performaga live. Maundu mane makao magiko affect kana wewe na nyimbo ciaku peke yake. Nikijuga maundu ma copyright na maundu macio matini affected in any way. Tondu ona ndathi performance ni nyinaga ciene. Kindu itekaga ni kurekodi ta rekordaga nyimbo ciene. Kana ga record megithi lives ngekira social media. Tondu ndoni ku ni ku bara nyingi ireka atia. Ero mina so thia ga perform ndari hokira fu ngaiganira ngaumeria. Na hii we no ukoro gitikiria aini aria makiri upcoming ukoro magika cover songs ciaku. Ndire na thina noguo. Aiko ni undu gutuma mundu arere ciana one mutu. Sawa. Ono kiuga gutire na ga challenge ri kuma wingirite uini-ini ri gutire na ni gathina kariku kanene muno kari ga ku affect wita muini. Gathina kari ka affect ga muini muno ni kwaga mbia tondu andu moe muini mbia. So githie handu kana gitwo handu ni mana suspect ni mana tarajia kuma muhuko waku kindu kiritu. So ngiaga mbeca ri ni ukorwo wina challenge nyingi muno kuri uraikara kuri urekira kiri uraria icio nicio challenge cia muini tondu andu moe muini ni ari indo. Yeah. Tugithii na mbere kwi maundu makoretwo magitamba thiini wa ng'enda cia ukinyaniria for the past 2 ama 1 week. Na hino twende kumenya we ta muini ri undu uyu uku affected atia ta muini we. Undu uriko? Ni gukoretwo na maundu magitamba thiini wa ng'enda cia ukinyaniria about the death of Jeff Mwathi. Riu hau ni ngwaria ta muciari. Ni twambe tuige wini kando. Tuge gikuo kia Jeff ri ti necessary. Gitiagirire. No tutikuga ati ithuĩ twina justice tungiruta taini. Tondu riu aini ni marahurwo na njira nene muno ni undu wa undu ucio. Ni ngiaria ta muciari riu tondu ni ndi muciari apart from kuina. Ni njuge Jeffrey ni aheo kihoto giake. Tondu uguo noguo kwagirire. The fact remain gutiri mundu ngirugama na uru na ini acio marahurwo nao matioi. So kindu ingiuga angikorwo hena mundu wina mahitia akue mutharaba wake wika. That is no gwingiuga na ndigwaga kuga ati mwana ucio ni abatie kuheo justice. Niguo kuhorere. Na tukirora hari uguo mwena wa social media ri ni turonire thina munene urokire ni undu wa aini aingi kwaria mari a muico na aingi ao makahana kari kuria mara respondera ma fans ao in a negative way. Ni gwiciria harai na njira ingi njegega ya aini a gukorwo maki address issue no ya justice for Jeff. Issue kwanza ri ikoretwo ina kiriga kinene muno tondu ona haria arokire kumirira ri in fact nginya mwiri ucio rari muthike. Riu ni tuge gutire mundu urari tiga haracokire kumira thutha ri gutire andu manari atukanire. So noguo ati mara respond the last minute ri ndikuga mena mahitio mothe tondu ni hari information ya korerera mundu na riu mundu ndangikira na information iriko iyo kindu nguga ni nguga aini ni matige kuhurwo uguo marahurwo tondu ona no andu mundu ahitia ni ahurwo na ihitia riake ndikuga kana ni ahititie kana ndahititie Ngai nowe uwi riu matua macio magire thirikari ndikioete cira ucio ona ithuĩ twetereire to ria macambiki maitu metereire kuona uria guguikara.
Kuona Fatso akina nyimbo ta iria we ukinaga, maybe no twende kumenya, did you reach out to him ukorwo ukiaraniria nake thini undu wigie ndeto ino? So far tutire turaraniria nake na ndiramuhurira thimu, tutire turethana tondu riu guikara uguo mundu ambaga kwamba kwirorera. Nĩ harĩ na campaign irahanĩte ke kwambĩrĩrio mwena wa social media mwena wa last week, na andũ maraugaga no justice no mũgithi, na andũ aingĩ mũno makĩyumĩria kuma mũthenya wa Thursday makiuga matigũthiĩ mũgithi weekend ĩyo yahetũka na weekend ĩyo ĩngĩ tũtonete justice. No njũria atĩrĩrĩ, hihi turn-up ya mũgithi weekend ĩno rĩ ĩrakoretwo ĩhana atĩa, na arĩa mũrathire kũina rĩ nĩ mũrakorire some rejection kana attacks iria cironania kaĩ kaũndũ gaka kamũ affected negatively ta asanii a mũgithi? So far ndirarĩ kuo weekend ĩyo, ndiraumĩte kidogo, no ũma nĩ atĩ andũ nĩ arakaru na ti akenu, aciari nĩ arakaru, na tũkĩaria ma turnout ya mĩgithi ĩrarĩ thĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga nĩguo tuone ũtheri ũyũ kana tuone kĩhoto, no mwanake ũcio gwĩtwo Jeff angĩheo kĩhoto gĩake kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũgũcokereria. Ũndũ ũcio ti mwega. Nĩ kũmũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkoretwo na case tukaigua ũhoro wa gayism thĩinĩ wa industry ya ũini. Hihi no twende kũmenya we wĩ ta mũini ũmwe ũrĩa ũgĩkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno nĩ ũcemanĩtie na maũndũ ta maya? Maũndũ macio mekuo, no niĩ ndirĩ ũmwe wa maũndũ mau. Na ngũrie kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩ haronanirie gĩkĩ nĩ ta gĩthomo kĩrarĩ ho kĩnene atĩ mũini ũmwe angĩka kaũndũ koru rĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ affect nginya industry ng'ima. Mũrageria gwĩka atĩa ta aini kũ make sure atĩ Saiki Junior rĩrĩa ageka kaũndũ koru kana andũ ma suspect nĩ ekĩte kaũndũ koru rĩ niwe ũgakorwo responsible, no the whole industry ndĩgakorwo ĩgĩtĩkwo responsible nĩ aini nĩ citizen tondũ kaũndũ gaka nĩ karonania nĩ kamũrakarĩtie? Kaũndũ kau rĩ gũtirĩ kaũndũ o gothe gabangĩtwo kana maũndũ mothe marĩtio kuhusu mũini arwaga kivi yake. Rĩu tani ndarũgama ndũgamaga ndĩ Saiki Junior, no ngorirwo ndĩna arata thĩinĩ wa industry. No ũhoro wa kuga atĩ kana hena kaũndũ o gothe tũbangĩte atĩ mũndũ kana mahĩtia make atĩ akadirwo nake, ũcio nĩ ũndũ wa sheria na nĩguo kũhana thĩinĩ wa sheria. Nĩ tũronire Sammy Boy akĩohwo nĩ ũndũ wa mahĩtia make. So tũtikuga atĩ Sammy Boy tondũ nĩ mũini ndekuohwo. Wanyita in case Fatso angĩnyitwo na mahĩtia rĩ ithuĩ tũtikũmũkuĩra mũrigo wake. Na njuge rĩu tondũ rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩhiũhagĩrwo kidogo kũringana na statement ĩrĩa aheanĩte mbere na ĩno araheanire na ithuĩ tũratukanĩirwo. That is nĩ nguga hau tũretukanire. Na we wĩ ta mũini rĩ nĩ hararĩ na kaũndũ kararehire mbara mũno social media kumairanayo, na nĩ statement ĩrarekereirio harĩa ũguo page ya blogger wĩtagwo Mwangi Mũthiora, na arauga atĩ aini manyitanĩte magathiĩ magacemania na maracanga mbia cigũkinya 200,000 kũnyitĩrĩra ũmwe wao na kũmũrĩhĩra lawyer. Hihi tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũrakarĩtie citizens mũno rĩ, we wĩ ta mũini no ũtwĩre kana nĩ ũhoro wa ma kana no mũhuhu ũrathiĩ na mbere? Ndirĩ no maũndũ ũcio tondũ niĩ ndikĩrĩ mwĩte na ndikĩrĩ WhatsApp group ĩyo ndĩrakĩigua. Okorwo mekuona anga magĩbangĩte no niĩ ndirĩ mwĩte, koguo ndirĩ no ma na ũhoro ũcio. Ndigwĩciria hena aini mangĩnyitana marute mĩtugo ta ĩyo, ona no makorirwo nao nĩ macaitani ma andũ rĩu tũgũkiuga atĩa? Aini nĩ maragĩkoretwo mũkirĩte na mũtekwaria ũhoro wa ũndũ ũyũ, na thutha wa CS gũkorwo akĩaria nĩguo aingĩ anyu mũrari, no twende kũmenya we ũta mũini ũmwe nĩkĩ gĩatũmĩte hihi ũkorwo ũtekwaria? Niĩ nĩ ndarĩtie, ũgĩthiĩ page-inĩ yakwa nĩ ndarĩtie, ona gũtuĩka ndiaheanĩte any statement kana mwerekero wothe kũringana na mũrũgamo wakwa. Nĩ kĩndũ ndorĩtie ndaugĩte tu justice for Jeff. Nĩ ndiakirĩte, nĩkĩo ndakwĩra harĩa information ĩno ya Jeff ĩraumĩrĩire ĩramakirie andũ aingĩ mũno. Harĩa kũratuĩkire atĩ Jeff nĩ kũgwa gwĩrianga kuma ngoroba igũrũ nginya thĩ ekwa DJ Fatso, ũcio nĩ ũndũ wacokire ũkĩmakia bũrũri mũgima na ũkĩtũmakia ithuĩ twakoraga maũndũ social media. Rĩu kumania na hau tũtingĩakirire. No njokeria Kenya ngatho mũno nĩ kũrũgama na mũrũgamo ũmwe.
as a muini uri ukoretwo thiini wa industry ri andu na makoretwo mageriire uhoro uyu ni a lot of upcoming artists na riu ta mundu ta Jeff uri uragicaragia wira hii ni message uri kungienda gukinyiria aini aria upcoming undu wa kuyeherania na maundu ta maya marakorwo magithii na mbere. Kindu kia mbere wi muini upcoming gutire mundu tendete bia gutire mundu tangienda ritwa ona ithu tugiuka twakoririo uguo no ndimatare ndimere kindu kia mbere wetwo ni mundu cemania i hoteli kindu kiu kingitigana na ngari cia inia cio tia kwenda kuingira ngari tia kwenda kuona ngari icio kindu kingi tia kwenda guthi kwa muini mucii tondu okorwo ni wira ri mukwariria hoteli murikaniria hoteli na winuke waku wi salama. So hii mambo ya kupelekwa ati umebebwa na gari umepelekwa na nyuki umetolewa na nyuki umepelekwa na kuru na no wirore kari wirore kuyo we nditogekera muno ni kwaraniria nawe kuna mundu maramu affect inyuothe taini ri ndukuona ni wega mukona kiungano taini ona mugite conference kwi media muko mukiheana murugamo wanyu wigi maundu maya kiuria kiu ni kiega muno ni tukoragwo na MCSK ni turi andu makorwo marugamirire wini acio no mangitu direct uria tugwika ni matwitaga micemanio that means acio no mangiruta messages matwire uria tugwika kuria tugucemania na uria gukwario failure to that ni ndingihota gwita inia ciothe tondu weta inia ciothe ukumaheki na gubatara ngari maguta ni ukuhota kumekira mucemania ka mukunji na ini ti atatu aini aria mainaga ni milioni cia andu so ngiuga ni gukinyiria andu acio information no kumirire gaceria kanini tu thiini wa MCSK board uguo acio ma copyright citu mauge uria tungika kungioneka thina toyo kana maheane mwerekera. Ni ndumiriri uri nayo iriku kuri thirikari kuona ati undu uyu urakorirwo ukiyukio na njira nene thutha wa andu thiini wa ng'enda cia ukinyaniria gukorwo makiuga justice for Jeff? Ndumiriri ngwenda kuhe thirikari muthenya wa muthe no imwe tu matuteithiririe na ihenya uria kwahoteka kihoto kia mwana ucio kionekane niguo andu macoke shughuli ciao tucoke migithi itu aria angi nao macoke thoko-ini ciao uguo no gwingienda kwira thirikari ni matie gutuikariria muno uhoro uyu tondu ni affectite industry itu na njira nene muno. Na ngikuhoya opinion yaku wita mundu kiumbe ri muthenya wa muthe kuma na maandamano mwena wa Thika Road andu makierwirira kihoto kia Jeff nie weta mundu wita Saiki Junior in person no nguria atiriri do you think no twihokere ruhonge ruria rwikuo rwa thirikari na makiria DCI na borithi gukorwo taringi rucio tondu ndui rucio no ugakorwo handu ta hau Jeff ari do you think position iria turi no tumehoke? Thirikari ino ni renda gutindikwo muno na thirikari ungikira thiini wa thirikari ungikira na kaundu ni korira so reke njuge uguo mekire maandamano no wega ni kwarahura thirikari tondu no wana social media ya kana niguo kithure kindi kiaririe na horo ucio ndu amukinyeire wari haha Kasarani so njuge maandamano ni mateithagia na njira nene ona Raila andamana ari mutu ndugwaga so thirikari ni kwenda gutindikwo kidogo ndiri rebanga wega. No korwo hihi na ciugo cia mwisho ngenda kwariria ma fans na a Kenya na aini wenzako in general kindu ingimwira tondu noe ungitwira kana ungitutherera handu hau uria hathire na kuria no uria athire no uria umire ni atuhe information turaigua niguo okorwo ni mundu okorwo ni gukirugama nake mundu akimenya uria kurugama nake na njira iriku kindu kingi riu kwi mafans maitu ni matie gutuhura ithuothe tondu ni turarumio muno wekira kaundu social media warumwo ta ngui hau nginya ukarigwo kohiteirie hau so kaundu kangi gwi family ya Jeff makiriririe uguo makiririirie na Ngai tondu thakame ya mundu ndiuragira no gukumenyeka no uria kunyitwo na ihitia ria kuraga Jeff hau tutigutiga kuga abatie gutwirwo na atwirwo na ihenya muno tiri horo wa rumande hau ndaria riu ta muciari ndinaria ta muini. Thank you.